Arĩ icera-inĩ rĩa kerĩ rĩa gũthũrima meharĩrĩria ma cukuru kwamũkĩra ciana mwena wa Murang'a, Minista wa Gĩthomo George Magoha nĩaraugire ciana ciacoka cukuru nĩgũkorwo ikuhanĩrĩirie nĩ ũnyihu wa irathi na arendekithia kũrĩa kwahoteka ciana gũthomera nja. If the weather is as good as it is now, nothing stops the head teacher, who is an excellent teacher, from having classes outside there, in addition to others being inside the room. Na aciari makauga nĩ meharĩirie gũcokia ciana cukuru ona gũtuĩka kwĩna ũkunderu wa irathi. But still at the moment, ona twĩna wedita aciari na board ciana coke cukuru tutiganĩtie irathi tondũ kĩrathi kĩmwe kĩrĩa kĩrathomagio ciana 30 rĩu kĩrathomagio ciana 15. Tweharĩirie tondũ na aciari nĩ makenete mũno nĩ kũigua ciana nĩ gũcoka cukuru na nĩ tũmetereire. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kĩrĩ na cukuru cia mũingĩ makĩria ma 185 cia mũthingi na secondary, na nyingĩ ciacio nĩ irabatara kuongererwo irathi kana kwambatĩrio ikĩro, kuona ona nyingĩ ciakĩtwo mĩaka ya tene. Mũmbunge wa Kieni akiuga atĩ nĩ maranyitanĩra na ikundi itarĩ cia thirikari gũcenjia riri wa cukuru icio na kuongerera irathi. Na thukuru icio ciothe gũtirĩ thukuru itarabatara kirathi no tũrakena tondũ nginya ona kũrĩ andũ wendi mwega, andũ Safaricom na andũ angĩ mokĩte magatũnyitĩrĩra makahota gũkorwo magĩtũteithia gwaka irathi. Ithuĩ nĩ tũkũgeria mũno tũgerie kũhũrana na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩaka irathi nyingĩ nĩgetha ciana citũ rĩrĩa nacio igũcoka thukuru itigakorwo atĩ nĩ igũkorwo ciena ũgwati ona mũnini wa gũkorwo ikĩgwatania mũrimũ. Nginyagia rĩu irathi 55 nĩ ciakĩtwo kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire bũrũri-inĩ, na ingĩ nĩ irathiĩ na mbere gwakwo mwena wa Kieni nĩguo arutwo magĩcoka makorwo na wagĩrĩru. Na kumia hau mbeca iria twerirwo nĩ thirikari cia financial year ya 2020-2021 nĩ tũheanĩte priority ya makĩria ma irathi ingĩ 40. Koguo in total nĩ tũbataire gũkorwo tũgĩaka irathi 100 gũthiĩ na igũrũ. No thĩna ũngĩ ũgũkorwo ũkiumĩra cukuru-inĩ imwe cia mũingĩ iria irĩ kũndũ kũmũ ta Kieni nĩ wagi wa maĩ, na nĩ kũrĩ cukuru imwe cienjetwo ndobori gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũtheru. Kũingĩ nĩ twĩkĩrĩte nginya borehole, nĩ twĩkĩrĩte nginya water pumps iria tũrekĩra na solar, gũkũ Atuanyaga nĩ twĩkĩrĩte, na koguo ciana igĩũka nĩ igakorwo na mask, nĩ igakorwo na maĩ ma gwĩthamba, na nĩ tũkũgeria mũno gũkorwo ona kuo mena irathi nĩgetha ciana citũ itigakorwo ciena ũgwati ona mũnini. Aciari nao makauga mangĩenda kuona mĩhang'o ya thirikari ĩrongoreirio mũno harĩ waki wa macukuru mwaka ũyũ. Tũngĩũria thirikari mbeca iria ĩna cio nĩ tige maũndũ maingĩ, kĩambe ĩrorie cia mbeca kwĩ macukuru, o cukuru kahota gwakĩrwo at least irathi 2-3 nĩgetha ciana ihote kũiga social distance, tondũ at the moment ciana itingĩhota kũiga social distance na iromeire nja. Cia ikoragwo irĩ cia kũgũra computer, harĩ ikoragwo irĩ cia kũgũra mabuku na maũndũ marĩa mangĩ, na tondũ tũgũrĩte mabuku ma kũigana rĩ, computer nĩ tũrona ta almost nĩ tũiganĩtie rĩ, mbeca icio ciothe tũgĩcoka bunge nĩ tũgũkorwo twĩna supplementary nĩgetha mbeca icio ciothe tũgerie gũcioya ciothe tũcirorie gũkorwo tũgĩaka mathukuru. Aciari no mareharĩria gũcokia ciana cukuru, rĩrĩ marehoka atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ kũhota gũthoma itarĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa kana kũgwatania mũrimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.